on that principle. Ndukamahana mutongoria wa bururi nyundu wogu nyundu kahinda gaka ni kahinda gake kahinda ni gagoka 2022 nyundu niturathi githurano na nitukaria uria turenda guthii no Mount Kenya tukorwo andu ogi. We must unite as Mount Kenya. Na nindakena kuigua Bishop akiuga ati ruriri rwa Mount Kenya nyundu kanitha ino yari ku riria twarwagira wiyari. It is important that the mountain speaks in one voice. Twarie undu umwe wa unity. Niguo tuhote guteithia andu maitu. Faraisi murona guku teno riu yakitwe noyo yumite Kianyaga kukitu Kianyaga yokite nginya kia Mugumo ega nginya kunyitana na ire ya Kibugu. Fareo yeranirwe in 2014 riria mutongoria wa bururi okite gwito my homecoming. Ndemutina menya ogu kwena aria matinda makiuga guku ati ndimo maretire ngomaboya with a lot of respect matigakame na thara wene. Barani nyingi ciekeretwo guku gicigo na twekarire na mutongoria wa bururi kuria sagana riria twenditwe tukiandika list ya bara iria turenda ciekirwo rami atanarikia term yake 2022 na nimuguciona igikirwo tamak. Ni urangi muboya rugamai na mutongoria wa bururi akinyete hau ni kuheo favor ni Ngai na tumube giteo giake na atutara twigwe nundu kwina kaundu karia oe nundu wa gukorwo mutongoria wa bururi. Nitwegua nogu iro atiriri wewe ndio riu ndingihura munene wakwa nginya rikie wira wa kana tiguo ona hindi ateng'eragio wa Bishop nindakwirire na Bishop Muthoga I was not party to that. Nie ndianyitanĩire na MCA mathie makahure ngavana ni mwanyita onake ni oĩ tondu ni ndamwirire riu ona ngiuga ni ndambĩrĩjĩraga Ngai we nĩ tondu nie ndingĩikĩria mundu muthure ihi mwathani agocwo na nikio ndarugamire ngikira ngiuga ndikuingĩrĩra MCA na ndikuingĩrĩra mundu ni kanyama no mungĩenda na mungĩtĩkĩra muge ni mũkũhe wĩra no ndege wĩra ũheanagwo no nĩ inyuĩ mũthuranaga nĩ inyuĩ mũheanaga kura ingĩmũtia kura njikarĩre gĩtĩ nĩ ũru mwĩna wĩra wa kũbenda mbei Kirinyaga nĩ tũkũmũrutĩra ona macio marutĩtwo koragwo ho utakĩrĩ budget igĩrĩ nĩ kũrĩ budget igĩrĩ kaunti koragwo na budget ĩyo mona thibitarĩ gĩakwo